upon Barnaba Kurim. Kurumirira mathina na moritũ marĩa makoretwo makĩhutia ateng'eri mahinda kwa mahinda, kĩama kĩa mahenya bũrũri-inĩ AK nĩgĩtabanĩtie mathomo na igomano na athaki itemi-inĩ rĩa gũthikĩrĩria na kwaranĩria igũrũ rĩgiĩ maũndũ ngũrani megiĩ mũthako ũyũ, o ũndũ ũmwe na maũndũ mangĩ ma bata marĩa mahutĩtie ateng'eri. Madhumuni yake haswa ni wanariadha watuambie, sisi tunaoguza, sisi tunasimamia mambo ya riadha, ni vipi wangependelea tuendeshe hii mchezo sana, ni vipi tunawasaidia wao, kwa labda ni mambo ya kuwatafutia makochis wale wanaofaa, tuseme kama ni mambo ya kuwatafutia manguo ya kuvalia ile tunaita kit, tuseme kama ni mambo ya kuwatafutia ni chakula, ndiye wakati wako kwa mazoezi waweza kula. No ateng'eri amwe arĩa twaranĩirie nao maugĩte nĩ makoretwo magĩtũngana na moritũ kondorita, no ũndũ wa kũmauna guoko makĩria nĩ kwaga handũ mangĩitũrũrĩra. Nĩ tũcemanagia na changamoto nyingĩ, rĩngĩ ũgakora ona ateng'eri arĩa megũkũ ta ithuĩ airĩtu tutirĩ na representation, ta gũtirĩ makochi atumia, na nĩ tũkwenda AK ĩrore maũndũ ta macio. Rĩu ũkoraga ta gũtarĩ na kochi atumia, rĩngĩ he mathĩna ndĩragerera ndĩ ta mũirĩtu, na mathĩna maya rĩngĩ nĩ mabataraga niĩ ngĩaria na mũndũ ta mũtumia, he mathĩna makwa mwene itangĩthi kwaria na kochi ũrĩa ũtagũgũchaga ta mũthuri, tondũ maya nĩ mathĩna mairĩtu. Athletics Kenya wasiwe watu wenye wanangojea shida itokeze ndio wakuja wasolo waanze kufuatilia ni nini zilifanyika. Wao wanastahili wakuwe mbele ya shida, wakuwe wanajua kwamba issues inaweza tokezea, so wasiwe wanangojea. Makiaranĩria na andĩki a mohoro taũni-inĩ ya Nyahururu hĩndĩ ya kĩgomano kĩa ateng'eri na atongoria a AK, ateng'eri aya mahinyĩrĩirie kĩama gĩkĩ kĩa mahenya gũtabania tabarĩra ya ũkinyanĩria na kũmahotithia kũgĩa na handũ mangĩhota gũthiĩ gwetha motaro ma mwanya. Makĩhutia ngero ya njũragano ĩrĩa ĩrĩga gũtũngio mũteng'eri Agnes Tirop, ateng'eri aya maugĩte kũrĩ ona aru nao makoretwo makĩhĩtũkĩra moritũ, no makaga handũ kana mũndũ ũngĩmateithĩrĩria. Aingĩ ao nĩ maragerera maũndũ matarĩ mega, rĩu toguo Tirop ũronire agĩkua, nĩ aingĩ mũno maragerera maũndũ macio. Andũ moĩ ũrĩa thaa ici kũrathiĩ na mbere nĩ ũndũ wa Tirop, no ti hĩndĩ ũndũ ta ũcio wambia. Ũguo nĩ tũgũbatara atumia, tondũ nĩ moĩ maũndũ marĩa makoragwo kuo, nĩgetha magerie gũtũteithia, gũtũ advice. Huku chini hakuna motivation kama hiyo sasa ya kuwa na kuarrange maneno na athletics meeting ama Athletics Kenya series event. Kupea motivation ni wachache wanapata motivation na wakimbiaji ni wengi, so wale wengine wanakufa moyo. Gũkĩrĩ ũguo, mũnini wa president wa kĩama gĩkĩ Paul Mutui augĩte bata wa mĩcemanio ĩno ĩrĩa ĩgũkorwo ĩgĩtabanio icigo ciothe gũkoragwo na ateng'eri nĩ gũcokanĩrĩria mateta na mendekithia ma ateng'eri, hamwe na gwetha njĩra cia kũgacĩrithia mũthako ũyũ ũrĩa ũtũgĩrĩtio gũkũ bũrũri-inĩ na thĩ yothe. Ngĩribotera Inooro TV kuma taũni ya Nyahururu kaunti-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Peter Mwangi. I want to confirm to you